sawa sawa. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtirithia wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Wangari wa Karua niwe uheanĩte ndeto ĩno akiuga atĩ yumanĩte na mĩario ciama-inĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno itanya rĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ kura itinagayanio. Tukakubaliana kama vyama na makandidate wakakubali tuache Profesa Joka akipeperusha bendera na Mzalendo Kivunjia na watu wote wana Kenya tumusupport Profesa Joka kule Tharaka Nithi ndivyo Azimio iweze kupata kiti. Kule Laikipia pia tulikuwa na Gavana Kabugi wa North Kenya na Mureithi Derito the incumbent. Tukakubaliana zote tuache Mureithi Derito amalize tamu yake ya pili. Kule Embu candidate walikuwa wa Jubilee na wa Mbas, sababu Mbas pia ni ya Azimio. Hiyo vyama vikakubaliana na Azimio ikakubaliana gavana ambaye atapeperusha bendera ni Lene Kevuti wa Mbas. Karua augĩte atĩ mekĩte ũũ kuona atĩ wona maiyũkia wathani ta ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩ marabatara atongoria arĩa marĩũragio ciũria nĩ atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno. Tũrabatara mũndũ gũtungana na mũingĩ, mũndũ ũkũrĩra gũkũ ndogo-inĩ ya mwaki, mũndũ ũkinyangĩte ndaka agĩceria indo njega. Kwoguo mũndũ ũcio te ũngĩtiga ũ CK kona mangĩ ma Kirinyaga marakĩũria no wona twagayana kura nĩ gũtetwo gwĩka atĩa. Seneta wa Kirinyaga Charles Kefiro na ũrĩa ũhetwo rũtha rwa kũrirũkia bendera ngwatanĩro-inĩ ya Azimio akiuga atĩ agakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra indo iria cia kaunti ya Kirinyaga. Bilioni mũrutĩre wĩra nĩ mũkwenda irangĩro biũ itikeyo nĩ mũrona twĩna deputy president ta ingĩyo mũndũ aiya tũmuombe na arĩa maiyĩte mobo na mero macokie tũgĩe ndawa mathibitarĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Ndambĩri na ũrĩa nĩwe mũtirithia wa Charles Kefiro akĩranĩra atĩ mangĩkaiyũkia thirikari nĩ magatwarithia wĩra kĩoneki kĩrĩa kĩrarĩ na mũrĩithi wa Kagai na Ndegwa Njirũ. Nĩ tũkũ make sure that manifesto ya Naki Kenya is incorporated in whatever we are doing. Nĩgetha thirikari ĩkarete matunda kũrĩ andũ a Kirinyaga yo. Nĩ mũrenda tũkanyitanĩra na mo kabisa. Mwena-inĩ wake mũtirithia wa Kagai nĩwe Ndegwa Njirũ akiuga atĩ nĩ metĩkĩranĩtie na itua rĩrĩ na kwaranĩria atĩ nĩ makũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ Charles Kefiro nĩguo kũhe Azimio ũhotani wa gavana Kirinyaga. Tukiuga matarĩ ndundu magũragwo na njũgũ meno na tukiuga nĩ tũkwenda tũgĩe na ndundu na rĩrĩa twagĩre na ndundu ĩyo tukiuga ndundu ĩno itũ ĩgũkorwo ĩtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwa CK. Na Kenya ni Martha Karua moria-inĩ guoko nĩ mũkaumĩra inyuothe mũthure mheshimiwa Martha ta president mũthure baba. Itua ota rĩrĩ nĩrĩoetwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Kajiado ya Rũgongo kũrĩa Martin Kimemia wa na Kenya ehereirie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũtigĩrĩra Palesmei Gitau wa Jubilee nĩ aiyũkia ũhotani. Na siku hii ya leo ameona kwamba kama mmoja wa candidates wa Azimio ameona kwamba yeye ata step down ndivyo Palesmei iwe ni yeye na aweze kushikana na yeye hata kwa yale masaa yamebaki na kumuunga mkono na kuendelea pamoja ndivyo tuweze kutafutia baba kura na kuchunga ile kura tumemtafutia. Atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee matongoretio nĩ mũnini wa President Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ gĩkĩ Peter Mositet nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga atĩ gĩkabũ kĩa Raila Odinga no kĩraimba uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Palesmei Gitau. Kwa hivyo vijana wote ambao najua wako nyuma yangu kwa leo na wasihi tuweze kumshikilia ndugu yangu Honorable Palesmei Gitau ambaye nimechunguza kati ya wale wote tulikuwa tumesimama nao kwamba yeye ndio most qualified na ndio mzee kati yetu. Na mimi kama mdogo wake nikasema kwamba mimi bado ni kijana na niko nafasi ya kusoma wakati mwingine. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Kajiado makiuga atĩ mena mwĩhoko atĩ Azimio nĩ ĩkaiyũkia wathani ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na Martha Karua. Sio kupoteza, amepoteza. Yeye amefanya uamuzi wa busara. Najua labda kuna wengi watafanya kejeli, lakini
ni vizuri kujua ya kwamba hiki kiti kitakaliwa na mtu mmoja, na wakati kama washikadau wa Azimio la Umoja tumekuja pamoja, tuna increase our capacity to win, not to lose. Hado-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Boni wa Thuku.